Mwai Kibaki. Arĩta kĩrĩa aingĩ mararingithania na nditio ta iria ciatũngire mũtongoria wa bũrũri wa nahau kabere Mwai wa Kibaki, ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu mwaka-inĩ wa 2002 rĩrĩa agomanire na mũtino wa barabara, nake Mũgambi aroneka kũgerera gacĩra o ta kau. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya marĩa marekinyĩtio nĩ arũmĩrĩri ake, Mũgambi ũrĩa ũrokire akuĩtwo nĩ ngari ya gũkuua arĩa meheirwo nĩ nguraro kana ambulance nĩ aronanirio camba mũnene, akiuga mũtino ndũngĩkorwo rĩ kĩhĩnga harĩ gũkinyanĩria nyota yake ya gũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wa ũthaya wĩra. Lakini kwa vile mmesimama na mimi na kwa maombi, mmetembelea kwa hospitali, mmeniombea, mmenipatia fedha zenu, mmefanya mengi, mambo hiyo imekuwa rahisi. Makiri ma arũmĩrĩri matongoretio nĩ atungatĩri a ituri mwanya mwanya nĩ maratabanirie mahoya ma kũmwendithĩria ũhonio o ũndũ ũmwe na ũhotani hĩndĩ ya ithurano nene. Na mimi nasema tuendelee na hayo mapenzi, tuendelee kushikana ndugu kwa dada, tushikane kwa mabega na tutasukuma udhaya yetu mbele, na tutasukuma nchi yetu mbele. Nĩguo agomane na mũtino ũcio, Mũgambi aumaga mwena wa ũthaya agĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũgambi agũkorwo akĩng'ethanĩra na ahũranĩri angĩ erĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩu. Mũigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.